Ndakoire murata na muthikiriria wa Rwega rwa Mana mwathani agocwo kaida kage kega ona kamweke kage Ngai witũ atuhe twaranirie tumanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya Rwega rwa Mana. Tũraria ũhoro wĩgiĩ kũhanyũka ihenya rĩrĩa rĩathanĩtwo rĩrĩ mbere itũ, ihenya rĩrĩa twatemeirwo nĩ Ngai nĩgetha tũrĩhanyũke, kana mbara ya wĩtĩkio ĩrĩa twetirwo nĩ Ngai nĩgetha tũrũe. Ũhoro ũcio nĩguo tũkoretwo tũkĩaria. Rĩrĩa wetĩkirie Ngai nĩ wandĩkithirio ũhanyũke ihenya. Tũkoretwo tũkĩaria ũrĩa ũgũkorwo ũkĩhanyũka ihenya rĩu, na wandĩkithirio ũrũe mbara. Tũkoretwo tũkĩaria ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrũa mbara ĩyo. Mũthenya wa ira nĩ tũronire tũkĩhanyũka ihenya no nginya twĩyaũre mĩrigo yothe, maũndũ marĩa matũritũhagĩra, kinya wĩhia ũrĩa wĩohanagia na ithuĩ. Maũndũ macio mothe kiugo kĩa Ngai kĩratwĩrire no nginya twĩyaũre na nĩgetha tũhanyũke ihenya rĩtũ rĩa hũthũ, tũgakorwo twĩna mĩrigo tũtitikĩte kana maũndũ maritũ maratũgĩtĩra hinya. Ngai wa muoyo angĩrotũteithia. Mũthĩ ndĩrenda tuone ũrĩa Paulo erire Timothy arũage mbara ya wĩtĩkio. Ahana ta mũteng'eri ũrahanyũka ihenya rĩrĩ rĩa wĩtĩkio, ahana ta mũrũi ũrarũa mbara ĩno ya wĩtĩkio. Paulo nĩ amenyaga atĩ nĩ kũrĩ mahinda maingĩ tũrĩkora twĩ involved thĩinĩ wa mbara, na nĩ kũrĩ mbara nyingĩ mũno tũrĩkoragwo tũkĩrũa. No Paulo nĩ erire Timothy angĩkorwo nĩ harĩ mbara agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrũa ahana ta mũthigari wa Jesũ Kristo, nĩ mbara ya wĩtĩkio. Gĩthomo kũrĩa Timotheo wa mbere 6 kuma mũthenya wa 11, ũũ nĩguo Paulo arera Timothy, aramwĩra atĩrĩrĩ: no we mũndũ wa Ngai-rĩ, ũrĩra maũndũ macio mothe na ũthingatage ũthingu na kwĩyamũrĩra Ngai na wĩtĩkio na wendani na gũkirĩrĩria na ũhoreri. Rwaga mbara ĩrĩa njega ya wĩtĩkio, rũmia ũhoro wa muoyo wa tene na tene ũrĩa wetĩirwo, rĩrĩa wombũrire wega wĩtĩkio waku mbere ya aira aingĩ, ningĩ ndĩ mbere ya Ngai ũrĩa ũheaga indo ciothe muoyo, na mbere ya Kristo Jesũ ũrĩa warutire ũira mwega rĩrĩa arutaga ũira mbere ya Pontius Pilate. Nĩ ngũkwatha atĩ ũrũmagie rĩathani rĩu wathĩtwo narĩo ũtarĩ na kĩmeni kana ũcuke nginya hĩndĩ ĩrĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo akonania. Paulo arera Timothy nĩ kũrĩ mbara nyingĩ mũno ũngĩrũa, no rũaga mbara ya wĩtĩkio. Rĩrĩa wagĩa na kahinda ga gwĩka wega, tondũ ũrarũĩrĩra wĩtĩkio, ndũkanage gwĩka wega. Twanona ateng'eri marateng'era no ũmwe wao akagũa, no kona ũmwe wao acoka na thutha kana atithia nĩgetha ateithie ũrĩa ũngĩ. Angĩkorwo wĩna kamweke ga gwĩka wega, ũkĩhanyũka ihenya rĩrĩ, ĩka wega, rũa mbara ya wĩtĩkio. Wagĩa na opportunity ya gwĩka ũndũ mwega, ndũkanage kũwĩka, tondũ tũrarũa mbara ya wĩtĩkio. Wona mũrũ wa thoguo kana mwarĩ wa thoguo nĩ ahatĩrĩirio mũno na wĩna kamweke ga kũmũteithia kana ga kũmũnengere guoko gwa kwĩnyitĩrĩra rũgame, mũnengere, tondũ ũrarũa mbara ya wĩtĩkio. Wagĩa na kamweke ga kũũmĩrĩria mũndũ ũritũhĩirwo nĩ maũndũ thĩinĩ wa thabarĩ ĩno kana ihenya rĩrĩ rĩa mũtũrĩre, mũũmĩrĩrie no mwĩkĩre hinya, tondũ ũrarũa mbara ya wĩtĩkio. Rũaga mbara ya wĩtĩkio. Nĩ kũrĩ mbara nyingĩ irũagwo, na korwo no ũhũthĩrĩrie mũtũrĩre wa example ya Daudi. Daudi mbara nyingĩ iria arũaga nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa Ngai. Ndarũaga nĩ ũndũ wa ego yake we mwene, ndarũaga nĩgetha egocithie, nĩgetha eonanie, arũaga nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa Ngai. Daudi nĩkĩ ũroria Goliath nĩ aruma Ngai wakwa, ndĩrarũĩrĩra gĩtĩo kĩa Ngai. Mbara nyingĩ cia Daudi ciarĩ cia kũrũĩrĩra gĩtĩo kĩa Ngai. Na nĩkĩo ngĩaugire nĩ nyonete mũndũ ngoro yake yohanĩtio na yakwa. My brother na my sister, maandĩko maratwĩra tũkĩhanyũka ihenya rĩrĩ tũrahanyũka, tũkĩrũa mbara ĩno tũrarũa ya wĩtĩkio, tũrũĩrĩre gĩtĩo kĩa Ngai, tũrũe mbara njega ya wĩtĩkio. Tũrũe maũndũ marĩa mangĩteithia, tũrũĩrĩre maũndũ marĩa mangĩteithia Ngai, tũrũĩrĩre maũndũ marĩa mangĩaka kanitha wa Ngai, tũrũĩrĩre maũndũ marĩa mangĩtũguna, tũtige kũrũa nĩ ũndũ wa glory nĩ hathũkĩria rĩtwa gũtariĩ kwana. Tũtigane na maũndũ macio, reke tũmenye atĩ ũrĩa tũrũagĩrĩra nĩ Ngai, na Ngai atũrũagĩrĩra twarũĩrĩra gĩtĩo gĩake. Nĩ ha Ngai mũthenya wa ũmũthĩ arakũria ũrũe mbara njega ya wĩtĩkio. Nĩ ha ũtiganĩirie maũndũ ma wĩtĩkio rĩu ũrarũa mbara ciaku, ũrarũĩrĩra mũhaka waku, ũrarũĩrĩra broti yaku, ũrarũĩrĩra nyũmba yaku,
urarwirira besha watunyiro urarwirira maundu maku niha urarwirira handu ha kurwa bara njega ya witikio niha wagite kurekereria Ngai akurwirire niha wagite kwira Ngai atuike kihoto giaku na atuike hinya waku ukirwa bara ya witikio Ngai aratwira rwa bara njega ya witikio nogo tungihota kwinyitira muoyo wa tene na tene muoyo wa tene na tene ndwanyitagirwo ni undu andu aria mararwirira ritwa riao andu aria mararwirira gitio kiao andu aria mararwirira acha muoyo wa tene na tene unyitagirwo ni aria marwaga bara njega ya witikio Ngai agirwo tuteithia reke tuhoe twagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu ni gutwariria na gutumiria kiugo giaku muthenya wa umuthi na waturuithia turwe bara njega ya witikio twanatuika involved na maundu maingi ona twanarwa bara nyingi hihi ni undu wa gitio gitu ria twaigua twi threatened ria turenda maundu maitu magirire no muthi uratwira turuage bara njega ya witikio turwirire gitio giaku turwirire undu uria ungikuocithia no undu uria ungikorwo kwerehe ngumo nogoci mwathani tuteithie tutigane na bara nyingi tuhana ta teng'eri tuhana ta rui bara turwagirire bara o iria njega ya witikio thengio ni gutwariria thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia amen kwa Ngai akurathime na Ngai agwike wega ndacokia ngatho fight the good fight of faith nikuri bara nyingi ungirwa no Ngai arakwira urwe bara ya witikio rathimo ni Ngai tithia thayo thengio ta time yaku thengio ndu wa message yaku ona gucia message ni twike kirathimo kuri mundu ungi ndacokia ngatho Ngai agwike wega asante sana rathimo thengio